Uyu ni thukuru wa muthingi wa Mwiki primary uria uri mwena wa Githurai 45 kaunti-ini ya Kiambu na niguo ukoragwo na ciana nyingi makiria onathengia yaguo gukorwo ikarire mugunda munini. Na kumana na namba nene ya ciana iria thukuru-ini uyu murutani munene Joseph Kamau rienda kumenyithia ciana ndumiriri oro yothe no nginyagia huthire kamero kuona ciana ciaya kuigwa ndumiriri na riria mari parade hari uria monetio gubangaga raini. Tukitoka parade tunafuata line namna gani? Ciana ici ciauma parade no nginya icoke irathi na mutaratara na makiria iria iri kirathi gia keri kiria kiri na ciana nyingi muno kuona ni makiria ma 200. Na waingira kirathi-ini giki mugaru no ria tui o kirathi githomithagio ni murutani umwe ihinda-ini rimwe kirathi giki arutani ni atatu umwe ari wa guthomithia na aciari aria gutigirira ciana ni irathikiriria guko ciana o inya ikihuthira desk imwe. Ona kirathi kia mugwanja bishati ngurani ya ciana kuhihinyana kirathi-ini kimwe. No thutha wa thukuru uyu gukorwo ri no nyihu wa irathi riu kuri na mwihoko kuona ni ugunikite na kigina gia CDF kuma gicigo kia obunge kia Ruiru murutani munene Joseph Kamau akiuga ino ni njira ya kunina muhihinyano wa ciana irathi-ini. Twari na shortage ya irathi 37 riu ni gukiona alikuwa twere irathi 5 icio ciaketwo ni kuga shortage ira iho tha ici ni ya irathi 32 gwatuikite board of management ecaria mugunda nigetha tuone thirikari onere ingihota gututeithia. Nake mubunge wa gicigo giki Simon King'ara ni ateterithitie ati thukuru uyu uri na thina munene na ni urabatara guteithiririo na njira nene mwena-ini wa irathi cia guthomero amu githomo nikio tongoria munene mwana angigaya ne gutura naguo. Turonire ni wega turugamia irathi cia thutha wakwa cia kuona ati ciana iria ciothe cikuoyo tondu President Uhuru Kenyatta mundu wendete maendeleo muno ni araugire ciana ciothe cikinyitie kahinda ga guthie cukuru cigaikara mucii. Murutani munene Joseph Kamau ni aikitie ihoya riake thukuru uyu teithiririo makiria kuona ciana ciongererekaga o hindi ni gukorwo mwaka muhituku aruto mari makiria ma 3,000 na mwaka uyu maya gukinya 4,000. Ngira President atuongerere na Deputy President ahadie watu heira thiko misio 10 atoheo na ihenya. Gunda yothe ya muingi irutirwo title deed tondu ona guku ni kwari migunda ria arutitwo minene ya muingi. Wira thukuru-ini uyu ndukoragwo uri muhuthu kuona ubataraga arimu kwineana na njira nene kuria marahotire gutwara ciana makiria ma 10 thukuru-ini cia national mwaka uyu. Irathi ici igakorwo ikiambiriria kuhuthika muthi wa gatatu kiumia tukite. Thukuru wa Mwiki ukoretwo no kunderu wa irathi kwa ihinda kumana na uingi wa ciana no thukuru uyu uri nundu wa gukenera kuona ni mambiriirie gwakirwo irathi muoroto ari kunyihanyihia mugiginyano wa ciana nyingi kirathi-ini kimwe. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo gwakirwo wa Mwirore.